Thutha wa kumurikwo na kuingĩrĩrwo nĩ ũrĩa ĩratabanĩria woyani wa arutwo, Senior Secondary Ministry ya Gĩthomo nĩ ĩkorete haceke o rĩngĩ nĩ aciari na arutwo arĩa mathomagĩra mathomo ma ũtari na njĩra ya ciĩko kuona mathomo maya matinataranĩrio thĩinĩ wa maumĩrĩra ma KCSE. Ati ona marĩkĩtie gũkaingĩranio icio na makahĩtũka wega tondũ nĩ one of the subjects iria ihĩtũkagwo wega. Ciana icio citũ citina graderwo subject iyo yao. Na ũndũ ũrĩa ndĩramakirio nĩguo nĩ kuona atĩ niwe ũratongoretie thĩinĩ wa Thagathi Secondary School harĩ sign language na ndĩnacoka gũtarwo. Aciari kuma thukuru wa airĩtu wa South Teto na thukuru wa secondary wa Thagathi gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ kaunti ya Nyĩrĩ makiuga itua rĩrĩ nĩ rĩraima ciana ciao kanya ga kũingĩra university. Kĩeha kĩnene mũno nĩ kũmenya atĩ ciana ici nĩ ciorĩra na ararĩ na high hope ya kũingĩra campus. Ndũkorwo ciatarwo rĩ mwana wakwa nĩ ingĩra campus direct. Ũhoro ũcio ũrarĩ ũhoro ũrĩa ũrakarimaxire mũcemanio witũ. Na icio nĩcio news iria tũrambũrĩkĩirwo ta aciari. No ũrarĩ ũhoro wa gũtũmakia, ũhoro wa kũmakia nginya ciana citũ tondũ ũhoro ta ũcio ndũngĩrerĩgĩrĩire. Arutwo arĩa marekira kĩgeranio gĩkĩ ta Mark Macharia kuma thukuru-inĩ wa Thagathi akiuga aranyitire grade ya C plain no korwo subject ĩno nĩ ĩratarirwo angĩrĩ na B- na kũingĩra university kũrĩa rĩu morĩtie ministry ĩno gũkinyanĩria kĩhoto kĩao. Trist metĩkire gũtũtarĩra subject Kenya Sign Language tondũ hakwa nĩ nderutĩire mũno kũmĩthoma, especially me being the top student in our school. Dinahota kumake to campus nĩũndũ to one of my subject, my best perform subject iria njĩkĩte karega gũtarwo. Ciana iria ireka kĩgeranio gĩa Kenya Sign Language na grade include harĩa main grade meko na benefit muno tondũ uko na interpreters aingĩ. Nĩ turauga hau administrative justice na procedural justice ya mwana ũcio onayo ndĩkĩrĩho na nĩ ũmĩrũgĩte na kĩhoto gĩake gĩa mathomo na gũthoma nĩ ũrũgĩte kĩhoto kĩu gĩake. Koguo nĩ tũkwenda ministry, nĩ tũkwenda NEC ĩcirie ũhoro ũcio rĩngĩ na nĩkĩo thiĩte mbunge na ihoya rĩu atĩ ministry ĩforcwo kũgrade arutwo acio. PS wa gĩthomo one biũ atĩ andũ arĩa mekĩte ũguo nĩ maheo iherithia rĩnene na ciana icio kĩgeranio kĩao gĩcokerwo na gĩkĩrwo thĩinĩ wa maratathi mao tondũ wĩra marutĩte na nĩ mathomithĩtio na mũciari agĩtwara mwana wake mũtwara nĩgetha agĩra maratathi. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Thĩũri wa Mbogo.